na shirishida korogi ulia dulisha to kwaberia muno ria wika mautho bikiria kiu kigie Raila Odinga muno makiria kigie utongoria wake ati muri makoleto makihuthia muno akia makijubirie uyu Elijah Kimani wa Kadarau yaturore mwena wa Kadarau thiro mwena wa Murang'a Cioneka Nyuga Kwinika Nyuga kana Wairimu Kanyuga Innocent Sara Kadara kage kiroti ndiru thubiri kama sasa ndimwe muno makiria ucio nake ni mundu reto mugokoro wa Kamwangi sana Githima Munyo hereni ya kiada Njuguna gatagati kage turore muno uyu kina aria mararuga ati twina umakire mitambo-ini ya Gikuyu TV Sami wa from Mirera mwena wa Naivasha Muso in Jane Mulani Kafoge Kirinyaga County well represented ucio nake wetagwo Karade Ng'aru wa Laikipia County ucio ni Mure Grace mwena wa Laikipia chere wera turorera mwena thegumia mora turorera mwena wa aretu Aizungesh na dahenete kuri ari hemu duloga ati ni mwaki muno makiria goku Kinango funya darote muno makiria State House well represented Ben Lotich Miato na the father askiri nyaga ni kaunti Kenya Nairobi bahati tu hemu muno makiria gatagati kado githina be ko gitutumira githura mwena wa 45 Titus Irogo na well represented Kadara Murang'a ucio ni kuthomete Elijah Kimani wa Kada no thina be ko gutwandikira wa television Facebook ito wina FM gashiro ni mwikirigiti wa kiama kia ODM county-ini ya Murang'a miaka mingi ti hindi ambiriria hingi ni gutukirikiria no tweka history ga kiama kia ODM na twina mundu gwito Kafadhayo kana KT kama Udhobi kuma kuria mwena wa Kafete Muguga kuma Muguga mwena wa Kafete nyuma hariwe na gikiria daikiria na kiuria kiaku mwena wa kiama kia Jubilee o kana aria manyitaga baru kiama kia Jubilee miaka yothe makoretwo na aria makinyitite baru miaka mingi ni mahuthagira Raila Odinga makauga hihi ni muteti utari mirugamo na utari murugamo na dangi hokeka muno makiria oka ni maundu megireti no he kaundu kamwe na mwena uyu wa kiama kia Jubilee kana aya manyitaga baru cia maici cia president kumohede ya Kibaki tuka president Kenyatta thicino wetu nake ni maundu megie cia security tuthondeka kiama kana kiama githondekagwo otha miaka iri tatu gigathondekwo kiama kiru bathi njeru menya ina nikurokire kiama kireto UD dirauga nikuo inywe muri thiini wa kiama kia Jubilee no aige anyu meko thiini na kiama kiu maumite kuria twari NAK tukiuma DP tugithie NAK tukiingira PNU tukiingira kiama gietagwo TNA tugithie Jubilee tukiohanithio ithuothe kwerekana kwina kiama kiru kia UDA he kindu kimwe kira Raila Odinga ngimutira ni maundu megi kunyita kiama giake kia kireti na kiama giake gikundu gwothe bũrũri-inĩ wa Kenya niki gitumaga central kwa ukorwo kwina kiama kinginyite kiugo giki ni kiama kiao miaka yothe na ukorwo kwina transition ya power uyo rikia uyu no anengerwo one ukurete kiuria kiega kana Raila no agathiririo ayongererwa ni gukorwo ODM ni ikarangangite kwi maundu meri ni kuri andu maturaga tondu marahota guthinja na kuraga aria angi taru China ni bururi ukurite muno no democracy no ni kurite to ti necessary gutwike ate kundu guria kwina democracy ni kuo gutura na guikare wega kwe kumwe kwe dictatorship no kona ni guikare wega taru China kwe dictatorship nene muno no andu acio ri githina tuko turathi gukomba ODM ni turite ina Raila no akorwo ni hari dictatorship thiini wa ciama gwiciria ni kiama kia ODM ne turona mundu ta Isaac Mwaura ria gwatire guthuranwo ni muradirikana Men in Black ati kuri andu kinya magiririe guthuranwo andu aria menda guthurwo matiathurirwo riu macokire kuhandikwo na aria hothe hatari na ithurano urionaga andu ta maikarite wega no andu hena ithurano horiona andu ta mekate ta mahitania na andu hothe ugakora kiama kinene kana kinini Raila ya mutongoria kana atari mutongoria ni ati no kamukora hau agithukia ni tukikana kanu chama cha baba na mama kiama kia kuma hindi ya wiyari tutari ciare no ati kiama kiu riria Raila Amolo Odinga akingirira ni nguo na gituika secretary general riria tuire kuma aha nyaga rithathi tuika ikagirira andu anini muno na ikimaimage pasuite riu atigire apasua kiama kiu gikituika ta kiama tuke kiama kia NAK ria mari na Mwai wa Kibaki riria ningi ande thiini agitua ningi kuma one nayo NAK ni aminina riu nake mugathe wa bururi ri
ndirira mweire na kanya kanini tu araingira thiini wa Jubilee ni uria ihana irorete guthira ona nekayukanu wega toro tari ukikirora kiama giki turaiga kia UDA ri andu majority a member akio ri ni aria me thiini wa Jubilee riu ukikirora uria turamonaga ira thiini wa magatheti na TV na kiria kingi ni tondu waki heri andu mumahetwo kiheo gia guthukia na ndirakora kiheo giko gikinene na iko ciothe oru ni uri hinya ukira wega ri muthuri twendete muno na ndimwagira tore miaka mingi nigetha andu aria mohige na mamenye no na mamwitigire na mamwikare haraihu ni ati UDA to ne yathondekwo ri na Jubilee yaremwo ni gwitiriria bara ciayo ri o riria president ekire the greatest mistake iria eguturaringirenjete miaka yake yothe ati ni arekire nyoka ingire nyumba-ini yake magaithani hana State House nyumba riu uri hana no ngai go itanathi hega ciruri no ujoke hongera irari ciama ciragwo ithondekagwo ni undu wa maundu undu mwe tuma ciama ciote tithondekwo ri no tika gukena ideology cia ciama na kiri ni gwetha power ODM ndiri yakinyira power nikio ndirauga ringira ire no heo ngerenwa tondu ndiri yakinyira power no ni ahotete kuiga kiama kiu intact thiini wa miaka thiini wa ithurano ta igiri hetokite kana ithatu na kiama kirio o bado strong ni ndikiro kiri kwetoko ni Jubilee na majority ya MPs hau na wote ni ndio ya trade oru nduhotanaga mundu na ngikoro muru atia ona agerie gwikurukia riangi na agerie kumafuja na agerie ki mundu geragia kugucia riangi thi nigetha mbatire ndambatagira Raila tondu ni ekiheo kiu gia gwikurukia andu aria angi gutire hindi agakinya haria tondu riri korwo tariu ndageririe kugucia Kibaki ri Uhuru rigidagire president ekoro naki ni yathire enakire ya Kibaki tondu Raila niwe wari captain ria Kibaki arwarire kana tiguo tugikiririkana korwo Raila ni ikarire mundu tekwenda kugucia Kibaki na thiri Raila niwe twamwitaga njamba ya ruriri ritwa ria njamba ria riake tukorwo gitikio ni agikarire no akigeria kugucia ria ngithi koguo ODM na former prime minister orona riu reke ngikwira yudo gwe rathondekirwo akoti Jubilee koya yuda kana notice yake kionjuri no reciona cioka ninge imuhituke kurigagwo niki muthiaga ni tondu oru ndure wahota oringo ciothe ukoragwo riho but only for a time ni ukoretwo na kiama giki kire kiweti kikuria kikukuragia tondu aya makomwe na Jubilee magiukagirira Raila Odinga matuko maingi muno no ringi no tuge maundu mengi ciama ciothe tina guthondeka ngari ciothe tinio muno makiria ena miaka mingi ya uteti bũrũri-inĩ wa Kenya kiama ici cirathondekwo njeru ri ni ona ta cikwagagia kiama kia ODM na iratarget stronghold cia ODM gikuhe Western na nguhe kule mwena wa Mombasa tuonire mwehura githuri muno hare Msabweni no murathererio nikire muraugaga ni gatuka nini mugaga ni ka governor Salim Mvurya o ucio mwahuthagia akimuguthereria na akimukua rikurero ati mundu gwitwo Joho ni arandikiriire muthenya wa ira nenda kurwa ma president 2022 araugire riwe riwalo no agathie irebe-ini ona iria kona no njega ni akinya ningi ahota gukorwo ningi ahota kuruga mutongoria wa kiama na aharani kiama okuria coast ni kwathori gukiama kirio kireto kiama kiria gituire ku Kadua Siri no ni kirio ni kia Pwani na maero andu othe a Pwani maigire ni kuona nginya igathite muthenya wa muthi Joho akihana tararegana no horo cio wa kunyitania atongoria a coast ino ni threat hari Raila Odinga mwena wa Western mangenyitana na coast mangenyitana ni threat thiini wa kiama kia ODM. Thank you very much. Ngotaka bakwanika kurukanika kwa ndimutu Raila Odinga na kiama giake kia ODM. Kiama kia ODM thiini wa Africa nikio that largest party in terms of membership. Kia mbere thiini wa Africa ni ANC South Africa ya Kenya ZANU-PF na ya ya Mugabe na mundu ina CCM na ya Tanzania ndoiga thiini wa Africa jiwe position ya cio the no ndoiga ni rori Jubilee ndoiga utiripatete gukuniti muthiaku gatiriri ona wako ni kuri Jubilee kana icio mureta UDA kana whatever ndoiga kwina ciama nyingi muno ciothe thiini wa Africa no position number 3 this is science na science kana you cannot tell me that two new mona territory ligainie they are different fine na kiama kia Jubilee kiama kia ODM kena miaka 15 kumalega thondekirwo
na kiama kia ODM gĩathondekirwo nĩ Raila na Uhuru na Ruto na andũ angĩ megwĩtwo mũndũ wa Mombasa Barara, all those people na Ngilu na arĩa angĩ magĩcoka makĩndika makiuma magĩthiĩ kũrĩa mũndũ athire ciama ciake na arĩa makĩrĩmĩnĩ the same way tũngĩenda kuga atĩrĩ makĩndika tumia kwa kĩũra no tuge nĩ wa mũingata kana hihi ũrona ũrĩmũ ũrĩa wĩna maũndũ mothe no mahande rĩu rĩ ngakiuga atĩrĩ kĩama kĩa ODM nĩ kĩama senior thĩinĩ wa thĩ na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM nĩ mũtongoria ũĩkaine na ũtĩĩkanĩte thĩinĩ wa thĩ niĩ ndienda kwaria wa Afrika thĩinĩ wa in terms of dictatorship coming to that dictatorship nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgũthura mũtongoria ndũthuraga mũtongoria ta ngirathi tondũ nĩ ngirathi na nĩ ngirathi ũthuraga mũtongoria nĩ ũndũ wa competence ya mwĩcirĩrie wake ũkona ũngĩmũthura ũgĩrĩo naguo hinya ũrĩ naguo ũmenyo ũrĩ naguo no gũtongoria rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũkwĩrwo kiugo dictatorship nĩ kũhũthagĩrwo na njĩra njũru mũno tondũ nĩ mwathurire niĩ ndĩ gacerũ rĩ nĩ ngũmwĩra kĩrĩa gĩatũmire mũthura nĩ kũruta kĩrĩa gĩatũmire mũthure rĩu hĩndĩ ĩyo getwo dictatorship no gakĩenda kuga atĩrĩ angĩkorwo nĩ ũratũma mũndũ ahote gũikara kahinda karaya na kĩama gĩake rĩ nĩ kĩagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrwo everywhere tondũ ici ingĩ itirarũgama ta rĩu ũkĩũria mũndũ for sure ti gĩthũri ti political ona kwa Ngai akĩrĩ kuga Ngai akĩrĩ kuga oigaga ũrĩa kwenda gwĩkwo atakĩmũrĩge kana gũkwendaga that one is all over Ngai ndamũrĩge tũthiĩ mũcemanio twĩka kũiya tũkoyaga nĩ mũtikaie na moya mũgũthiĩ harĩa that is all dictatorship no akĩmĩtwo ũhoro wa mũremba ta ũcio kĩndũ kĩu gwĩtwo dictatorship rĩ nĩ mũkuona ta gĩgwĩtwo rĩtwa rĩũru no nĩkĩo kĩrutaga ona gwaku nyũmba ciana ndũngĩenja kaburi karĩa gĩthomo ciana icio kaicemanie na nyina nĩ ũndũ wa majority moige mbũri nĩyo tũkũrĩa ngima nayo hwaĩ-inĩ ndũĩ majority nĩ wacinda no we nĩ ũramenya mbũri nĩ ndĩkĩrĩa ngima nayo tondũ twendia hĩndĩ ya kũrĩa gĩthomo yakinya nĩyo tũkendia na no we ũgagenda thĩinĩ koguo ndũngĩhena democracy na njĩra mũthemba koguo ndĩrenda kuga atĩrĩ dictatorship ĩminaga ũrĩa we ũrenda mini ungenda mini wega ndikoragwo njĩru tondũ gũtirakenda kuigua okay fine dictatorship ya Raila gatũma kĩama gĩake tũrĩ nakĩo mĩingĩ gwĩtũrĩte ndaigua mũiga atĩrĩ atĩ nĩ destroyer wathana nĩ mũĩ ũkorwo ũrĩa mũhũthage na ici matirĩte matakoneka thĩinĩ wa thĩ na nĩ maprosperaga mũno na nĩkĩo nĩ gũkĩmũhe ũhoro wa twathiathia dictator kĩndũ mũrĩga Raila aingĩra kĩama nĩ destroyer Raila aingĩra KANU he is a democrat akĩbiru KANU nĩ aingĩra na nĩ mekwĩranĩte nĩ megwĩka ũũ no ũrĩa mekwĩranĩte ũguo nake nĩarega ũngĩka atĩa gĩtoo kiuma kuma Raila oima kĩrĩa ũigua gĩgũtũma atuĩke nĩ destroyer ciama rĩ tondũ oimaga na andũ aingĩ mũno arĩa moima kũu thĩinĩ makona ũma wake na makamũrũmĩrĩra and that's exactly what happened hĩndĩ ĩrĩa athire KANU-inĩ oimire na andũ acio akuo othe moiya gĩtigwo na kĩnyamũ gĩgũtwo skeleton tondũ menda ũguo hĩndĩ ĩyo tũcoke tũkerĩire he kĩama gĩkĩ mweta kĩa UDA ndĩ na problem reke yũke ndĩkwagagia indo tũrĩa maĩ Western na Coast tondũ nĩguo kũroneka gũtakĩrĩ hĩndĩ kwagĩa ciama kũu ithe twĩna bũrũri Kenya ya Western ĩno ndũĩkaine na nĩkĩo kama ũthũmbia arauga atĩ nĩ destroyer wa ciama ciothe tondũ kũratuĩka ona Western nĩ mũ destroyer amani ndĩroiga atĩ gũtirĩ Raila ndarĩ atonya kĩama kĩa bũrũri Kenya ya mũndũ ũcio na rĩrĩa ndĩratonya kĩa Mũdavadi athiaga na mbere na kĩama gĩake thĩinĩ wa kĩama gĩake andũ makona kĩama kĩa Raila nĩkĩo kĩega makoima ciama icio ingĩ magatiga mũnene nĩ irathũkĩria tarĩ mũndũ gwĩtwo my brother here Wetangula had problems within his party ekuga atĩ nĩ Raila watũma o ũrĩa we ũrekagia gacui gaku nja wakahingĩrĩria njangario nĩ ngui ũtukũ gacoka kondegenagia ngui na ngui nĩyo ĩkũndũrĩkania nĩ gacui nja na nja kuma kwayo hĩndĩ ĩyo ũtukũ koguo ĩyo nĩyo conversation ĩyo tũtikũbatara gũcenjia gwa Solomon kana anything ngenda kuga atĩ UDA nĩ kĩama gĩkoretwo kĩharĩirio tondũ mũndũ ũgwĩtwo deputy president Ruto nĩ akoretwo na ena kĩhoto kĩu atarĩ comfortable thĩinĩ wa Jubilee na ndinoiga nĩwe mwene kĩama gĩkĩ no tikuma hĩndĩ ya handshake ingĩgoka rĩ yokĩte nĩ twa discomfort ya president kuigua ndarĩ comfortable mena nake akathia ũceria mũndũ ũngĩ however gũthiaga gũkiuga atĩrĩrĩ kĩama kĩu kĩa UDA gĩtirĩ ũndũ gĩgwĩka mũnene na ũrĩa gĩgwĩka na ũrĩa ciama icio cianeka nĩ megũthiĩ manyitana ciama nĩ megũnyitana nacio na arĩa angĩ manyitana na ODM kana ũrĩa mathondeketaga na Serari kuo hĩndĩ ĩyo no issue nĩ atĩrĩrĩ tũtirabatara na hau nĩ ngwendaga gũkwĩra ODM
irabatara kindu kinini muno kuma Mount Kenya region nigetha tuke ni kwa chief kirenda kwa chief tona tete ndeheagwo naki ona ko ndeheagwo ni kindu kinini muno tona tukimeheaga kura ithui ona ko itiskinya ire kure mwe muranga ngima oya ndikoragwo kura kure mwe ndirakwira ati my friend science ne kegeta ko science na tutiekire propaganda thini wothe twekira propaganda thini wothe turathi na twatunda go muthia gweta mundu nyoka tawurire mwita raiga nyoka simply because you feel that time ni kwenda ndamenya mumenege ki tondu ti mundu ngikwira mahitia maraiga matatu umuthi ura ndikwenda ujira ni tugucemania kujira kwira atiriri hena issue kawa rehe yake ndu witwo ati ndirira mundu gutorega na target Jubilee regions gitiguo targetete na tu targetete na this time round ndu a support ira nini ekuna ndu a favor ya president ya konme komune gukina kana nderere ni kumokokera kahinya thini wa kidi no central region tariko na ndeki muno aria mara support uhuru ma support uhuru na ma support ke like Odinga iyo ni sasa ndu kakara Joho kuga ati ni ekwenda gitikia president tihitio iga. This is the second time Joho gitende kwenda gitikia president na to Joho kwina andu angi muno na ngime kugwira mareta gitikia president na methi ni wacia mairia mari muthenya wo muthi na gutire mundu mugia no konde kenda na tikia maindi kiria ndi koguo iyo trakosa mwini ni bodo ona thini wa Jubilee ndo methi wa Jubilee ni kimuno mariko na nimekwenda gitikia president koguo genda kugatiriri what we should try to practice my dear brothers and sisters, ni uteti wina kindu tugwita uteti soba uteti tari wa hohi tondu hohi cia tongoria ona makihonia makerana ta ciugo gita igirikiario ni andu tangicio no mari ciugo cia muthemba ucio ni misleadaga andu aria me haria thi magatuika totally mislead tondu ni we woiga uguo ciana ciaku cia iguo uria wawario no guo no matiramenya kana uria ukuhana kana motivu yaku yumereko na njoiga atatia Jubilee na njoiga atatia ODM njoiga atatio the ni magu ni kurehe kindu gitagwo soberness mamenye mena hoti na mena kiheo mahetwo ni Ngai ya gutongoria andu mataramenya na hau mbere hathiete na the moment wa mahitithia ona waga gucaya we ciana ciaku no igacaya tondu we are taking a very wrong direction in Kenyan politics to tugathondeka undu wa mundu uroneka wina kihoto tukautua undu wa maheni na koguo ndura maturumirie brightly na nikwenda witikiria ati mucimwa nie ni nyonete maita maigana ni gucana nonete andu mathiaga githurano-ini ena kandi ya guthurana na kibandi ni akinyitie miaka ni mundu mugima akuria ati turathura u you know egukite gwika in the first place mundu uyu ri ukimuria wira wa gavana kana wira seneta ndakimenya no turathura u riu andu aria makirikanwa kana ni bekota kuhura kita gukirio kagita guno kibenire ukona ni akurehere andu aingi muno aria matura mairigie maigana ku plot na andu amenyete na andu oyu no turathura ngania kogenda kugatiriri across the board I like the way uria maundu makoretwo magithii gatagati ka andu aya tondu ndĩrona ta kwĩna kĩndũ gĩtagwo Jubilee na ODM ndĩrona tarĩ kĩndũ gĩtagwo handshake aria matarĩ thĩinĩ wa Jubilee nĩ mũragunĩkana mwe nĩ mũragunĩka ODM na kurero rĩthoria nyurĩra ũrũraigua handũ he nduka ya ODM ĩrathiĩ akagũra mũtu ciringi 50 yo kagũra kurero rĩthoria nyurĩra rora 2022 ona tori itu rĩa mũndũ wothe ona njoho na arutwo na ngaro 2022 koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra atĩ ndweka mahitha kũra 2022 mheshimiwa hena mĩario arĩtĩa nĩ Raphael Tuju nĩ secretary general wa kĩama kĩa Jubilee na araririe mũthenya ira thutha wa kuonekana mbunge amwe a kĩama na senator kia UDA no marauga ni friendly party thĩinĩ wa coalition ya Jubilee na arauga such matters are up to the disciplinary committee to look at whether there is any floating of political parties act at the party constitution. Nake chairman wake Mike Nelson Zuya, we will be looking at the utterances and the behaviors of the politicians in Jubilee with the view of taking action against those who have breached the party constitution. Area ya netongoria nĩ thĩinĩ wa Jubilee hihi maroneire kwambĩrĩria ningĩ macira na aya maronekire thĩinĩ wa UDA mũthenya wa ira na ũndũ ũyũ nĩ wagĩrĩire ũndũ ũyũ nĩguo ningĩ kũrehe no ũrehe kaburi gake Mike Jubilee nagekwire ũgwati ũrĩa mũnene wa Jubilee nĩ kũrehe mũl ĩtuĩke nĩ ĩratongoria Jubilee tondũ Tuju akoretwo mũl ya ODM thĩinĩ wa Jubilee nĩkĩ atũma njuge ũguo nĩ tũronire kĩbĩra rĩrĩa kũrĩ na by-election turonire andũ ta Mũrathe andũ ta Kamanda andũ nominated by Jubilee
magikira campaign mundu wa kiama kingi na mena candidate wao ne mucamanio uri kometirwo wa discipline ne marwa mariko mandikirwo mago discipline no riu andu ta Kimani wa Ichung'wa andu ta Murkomen amarare thiini wa UDA anafinite party ya Jubilee miario teno ni angeweka atia wario. The problem area nene ya Jubilee ni tuju tondu ariri kai kwi watho wa mundu thiini wa kiama na woyo ungi riria andu ta Omanga mathire makahana tamararia na ni mbunge-ini tamara vote against uria kiama kiugite ni ugutika guteithia hanini gukwira atiri miario tio tuju haha ri tio tuju roigite kwi mundu to thiini wa kiama kia disciplinary oigite atiriri ni iguru wa kiama kia disciplinary kurora kana andu acio mena mahitia kama tindaki ndakonkundite kama mena mahitia kama tindaki koiga akeragira kuwo ndeki ya ona ndagia kuwo no moririe ako kitwe kwa thibano no ya hatari ni to thimo ro kana wina ukazi ala ni thimo baba mena ukamatire nayo chairman wa ODM hindi iria tuonire maundu macio mothe magikika ri aregire wa mbere aroririo no rita riri hindi wengi aregire kurio no gutire watho mwandike Omanga ki gutire watho mwandike ati akondo wa Jubilee no bakathura mundu wa Jubilee tigo thura kwa atekere campaign mundu wa Jubilee naguo ri wotakire wa Jubilee ta party position troiga naguo kwere ni atire ndiye ndiraruta wira ndi official hapa Joga atika kama Jubilee gioka support mundu wa ODM joga atika kama ODM gioka ndi secretary general kama gucihere mucimu arauga ri ni ndonire hindi yo Macdonald Mariga thiete kinya State House na akigeithio ni president na akina president akenete na makera tutikimenyire uria mari State House na makeire na acio mari na ngucio Jubilee no maina kama ndane cokire we kuga kiumbe nie ni ndi go support mundu wa Jubilee go support mundu wa ODM oiga wega mundu kiumbe no MP wa Jubilee chairman nita kwitha wao njita kwitha wa Nduta ithe wa Nduta we mwega muno iria gikuyu kama njita kama mundu amorwire nake gwita kama umuthi uyu ni akuire tukitha wa Nduta acha kwi maundu ngeka tondu wi Kamau na mwina tumau turia tungi na he maundu wika tondu ithe wa Nduta maina wa Kamanda tungithie parliament atue kuvote agone kuvote na keba kaka muno muritire no enda kuuja ta dictate twa kuhota digiri ugo double standards tigane kama ida kwe ODM neo irite bururi uyu double standards wabere dikira wewe chairman wa ODM riu ri ona tuke twabata thaikio na ODM tuke Jubilee Jubilee ri ni undu waira uri andu marari thini wa kiama kia UDA ri ni ati ni kwajia kwario undu okwereire wait a minute andika undu okwereire discipline no ni mai chairman na muno meketwo makonie ati kinya uthirika campaign ohoro tocio turona ati ndurekwo niguo thini wa Jubilee thini wa ODM toro tarwana thini wa kiama kia ODM ri ne tuonete ODM iteta Aisha Jumwa ikada kumweke discipline niki toniga support deputy president naguo riu aya ri mekwaga gwita mundu ta Kamanda niki aheo discipline ni undu wa uthi gwikira campaign mundu wa ODM no oiga he mundu gwitwo kwerwa atire ni mundu guto tunju haha ni iguru wa kamiti ya discipline ore ka ni kumwita ari mundu ogete ona ka science mundu ikiti kamera atire muno thini wa kiama ikiuga atire andu aya marathiite kuma individual persons tondu mundu uri ugikorwo na thina munene mundu athiite kiama-ini kiretu kia UDA kiama-ini kia UDA ni mundu ungithie ku athurwo wabici-ini ya kiama kia UDA no agikorwo no guthii urathire kwirwo ona uruki makinya nacio ungithie kwirwo andu gutire mundu ugikuria na ndagika ithatu kwambirio hau ri uge wakwa mutiorete kamera uge wakwa ndagika imwe tu njoke ngatho muno ni undu wa kugia na mweke wakwa kuthini wa TV na njoke ringi ngeithia andu a Murang'a County na ndimere tuthie na mbere kugia na thayo tuthake uteti uria ungituteithia rucio tutige kuga ati tuguthaka uteti wa kurumira mundu ng'ania kana mundu ng'ania tutuike very sober
thĩinĩ wa matua maitũ ma gĩũteti na tũkorwo twĩharĩirie kũ embrace mũndũ wothe ũngĩũka thĩinĩ wa Mũrang'a akenda gũtũhe agenda yake tũmũthikĩrĩrie tũcoke tũgĩe na mweka wa gũtua matua na o rĩngĩ njuge twĩna kĩhoto twĩna wĩigĩrĩrĩku wa gwĩka maũndũ marĩa tũbatiĩ gwĩka ũmũthĩ tũgĩciragia ũhoro wa njĩra ĩrĩa yoka rũciũ tũtekũrũmĩrĩra kĩrũhuho kĩrĩa gĩoka kĩumona kũrĩa kĩriuma tondũ atĩ kĩarehwo nĩ ng'ania na tondũ tũrĩa andũ agima mũndũ ecirie rita rĩake arore mwerekero ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrora angĩkorwo nĩ mwena wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo BBI ihoya rĩakwa inene mũno no gũtũkorwo tũngĩa maita maingĩ mũndũ wothe nĩagĩe na mweke wa gũthoma BBI ũrĩa hana nĩgetha hĩndĩ ya gũikia kura rĩrĩa tũkorwo tũikie kura mũndũ akamenya harĩa agĩrĩirwo nĩ gũikia kura no ndagathikĩrĩrie mũndũ ũrĩa aramwĩra kana nĩkĩ BBI nĩ njega kana ti njega tarĩ kwa mũhano maũndũ ma BBI ararehe macinani twathiĩ thĩinĩ sector-inĩ ya devolution maũndũ mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũrora na nĩ megũtwarana maũndũ mangĩ akorwo gĩthurano rĩrĩa twĩte gũthura governors twĩte gũthura andũ arĩa mũthemba ũngĩ tũrore kana tũgũthura andũ arĩa mangĩhota manage economy itũ from the devolution point of view kana tũgũthura andũ mahana atĩa na njuge rĩngĩ thank you very much na nĩ ngũmũria mwĩtĩkĩre gũcũthagĩria TV ya Gĩkũyũ TV mahinda mothe tondũ nĩwe ũratũhe ũtheri na nĩwe ũratũhĩgia na nĩ ndakena mũno kana thank you very much ndakena wacoka kũrĩa Mũrang'a rĩ mageithie he mũndũ ũkuonete akĩnjũria kana nĩ ũrakĩrũgama na kĩama kĩa ODM tũkĩrore strength ya kĩama kũrĩa Mũrang'a na kĩama kĩhana nĩ ũngĩamwĩra atĩrĩrĩ kĩũria kĩu gĩgacokio hĩndĩ ĩyo yakinya mũndũ aringaga ndaraca akinyĩrĩra rũĩ no ndũngĩruta nguo atĩ wĩthambe tondũ gwĩthamba rũciũ kagĩrĩ wĩnjaga wetereire gwĩthamba rũciũ nĩ ũkuoneka ta wĩ mũgũrũki ũcio nĩ mwaria ũkinyĩte na kwanya nake no wakinya mũciĩ kama mũndũ wĩna ũkĩrĩku nĩoĩ kwendia ODM thĩinĩ wa Central Kenya anĩta kwendia sausage cia ngũrũwe kũrĩa Meka koguo ndangĩgeria kũrũgama na kĩama kĩa ODM rĩu ũndũ ũcio ngĩngĩenda kuga kũrĩ eroreri othe a Gĩkũyũ TV makĩria andũ arĩa maraigua rũthiomi rũrũ tũraria atĩ mũmenye ndũrĩrĩ cianarũa kĩrĩa kĩanatũma ndũrĩrĩ irũe nĩ tondũ wa kiugo kĩoigirwo nĩ mũndũ mũna akĩaga kũhingia kĩrĩko kĩna rĩu ngera andũ arĩa tũrĩ muoyo na andũ arĩa tũrĩ a Gĩkũyũ na gema yothe in general atĩ kũrĩ ũndũ tũngĩka kana twarie tũhane tũrahenia andũ arĩa angĩ o mathenga nĩ ithuĩ tũgatigĩrwo thĩna nĩ ithuĩ tũkaga kwĩhokeka koguo nĩ wega kũrora ciana citũ na ciana cia ciana citũ cithengie mbica ĩno na rĩtwa rĩrĩ ciandĩkĩtwo atĩ Mũgĩkũyũ nĩ wa maheni tũtĩe irĩko tũtĩe ciĩranĩro na toguo chairman wa ODM moiga siasa igĩkwo ciĩko na ũgĩ twĩcirĩtie wega na mũkĩmenye Kenya nĩ itũ ithuothe na mũndũ wothe ena handũ hakuga kũrũgama na gwĩcaria gĩtĩ kĩrĩa angĩenda nĩ tondũ ithuothe tũmbĩtwo nĩ igai tũiganaine tũgĩe na mwaka mwega ndikũraga ithuĩ thikũ cigana ũguo nĩguo Gĩkũyũ TV kuma na athuri arĩa atĩku mũno nĩ FM Gacerũ nĩ mũikari gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Mũrang'a na nyuma na mũndũ ũgwĩtwo Kamau Thũmbĩ kana KT kana etaga Kabathayo kuma kũrĩa mwena wa Mũgũga gĩcigo mbunge-inĩ gĩa Kabete na nĩ athuri ega mũno makĩria na nĩ macira wega na ona makararania hana harĩa ya mũico nĩ mageithania na ngwĩciria nĩ makindĩra maũndũ megiĩ thayũ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno makĩria no ũnyite kĩama kĩrĩa gĩothe ũkwenda mbaru no bata nĩ atĩ ũcio mũrigainie moya watũrania mĩaka yothe ona mwahũrana no mũingatane na mũingatithie no rĩa mũico ti atĩ nĩ warehe thayũ weka ũguo rĩngĩ nĩ ũndũ wa mũndũ mũna na mũndũ mũna no ũcio na ũratũma wĩke ũguo rĩ tiwe ũngĩkũhe cumbĩ ũkĩrare na ndangĩkũhe kĩndũ gĩa kũrĩa kĩa bata nĩ thayũ na kwendana tindie thayũ kwa Gĩkũyũ TV nginyagia Jumamothi yũkĩte thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ kana thĩinĩ wa tabarĩra ya ithagu mĩaria mohoro ĩtoka Kamau wa Nyagũthiĩ ũrorema